Nĩ tũgĩũkĩte na tũgakĩharĩrĩria wega mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria, tũkorwo tũkĩrũthĩa. Ũmũthĩ tugaga nĩ kwĩbarĩta Friday, arĩ tarĩki 23, ĩĩ, mweri ti ũngĩ nĩ wa Mũria Nyoni, mwaka nĩ 2024. Nyambe ngũnyita ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa Friday ya ũmũthĩ. Ngwĩraga ũmũthĩ tugaga nĩ kwĩbarĩta Friday, nĩ mũthenya wa kũrũthĩa nginya mĩthũ ĩgakĩrega ndare ona ciĩruĩte atĩa. Njĩtagwo Maina Kĩhua, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ merĩ maathani ndwa Mwangi, nake Maina nĩ wa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Thĩinĩ wa studio waigua nĩ kwĩbarĩta Friday, ũgakĩmenya nĩ chiki chiki chiki, no nginya tũkorwo tũrĩ na mũndũ wa gũtũma wa gũtwĩkĩra ma selection kũrĩa ũguo. Twĩna DJ Bafike thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩ rĩkĩgera thaa 4 cia rũcinĩ, nake ĩno nĩ ciegera thaa 2 oke na nĩgetha akorwo agĩtuonia makinya nĩgetha tũkĩrũthĩe. Ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ? No ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Na tugaga nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira. Ĩ tũkĩnyita ũgeni weekend, no nginya tũkĩmenye nayo nĩ plan kana nĩ mũbango ũrĩkũ ũkĩrĩ naguo wa ũmũthĩ, wa rũciũ na ndukũ ĩyo ĩngĩ yũkĩte. Ũmũthĩ nĩ ngwĩraga tuiga ma stress thĩ ma kiumia. Nĩ njũĩ kuma Jumatatũ twĩtungumanĩtie mũno, tũrarĩ na mwĩhoko, tũrarĩ na matanya maingĩ mũno makĩria. Jumaine ĩroka tũraiga bado bado, Wednesday ĩragĩkinya, Thursday tũtirakĩrĩ ira na bado rĩngĩ tũtinahota gũkorwo tũgĩkinyaria maũndũ marĩ mothe. Ũmũthĩ tũtikwambia gũtara mahĩa, tũkuga mũthenya wa gũkena. Thĩinĩ wa studio roho tũrĩ na mũndũ gwĩtwo JM Karanja, nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwa, na nĩgetha tũkĩgariũrane na maya marĩtio, nĩ amu ngwĩraga wĩra witũ mũno nĩ kwaria iria njarie na rĩu ciaragio nginya nĩ ngathĩti. No mbere ya tũkinyĩte hau, ngwĩraga no nginya ngĩgũtongie, nĩ tondũ weekend no nginya ngĩkorwo ĩkĩrĩ ya mwanya. Maũndũ ti ma mũtugo maya, ndĩna thendi kana mbeca na we ũrageria mũnyaka waku no kwĩhotanĩra, na bata nĩ oe thimũ yaku inye star, oh, 317 star 317, ũgĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000, ũgũcagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano, na weka ũguo no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Nĩ star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 na wĩcagũrĩre box ĩmwe harĩ box icio ithano, na hatarĩ ũndũ ta nganja no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa ciringi 500,000. Na ngwĩraga ũtamerithĩtie ũcio nake ũrĩa atarĩ eka no gũtiga atarĩ atiga gũkĩhanda. Reke tu ndambũre o andũ erĩ nĩ tondũ wa mahinda. Tũkwambia na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mũturi kũrĩa gwa Facebook, aranjĩra Thika Road, Ofafa Estate, Hawacikũ nduka-inĩ me mĩtambo. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa ngwĩte we wathiĩ nako rĩu? Ngai wa igũrũ, rĩu nyamũ ici anga nĩ ndĩremwo nĩ gwĩka, niĩ ndĩ warĩ. Okay, Ann Mũitaime araiga good morning, na nigagĩkwĩra good morning. Mary Hector, good morning, no nja twĩ hamwe mũno kuma kũrĩa Gaturi Gaitang'a. Ĩni ũkĩũĩ nĩ Gaitang'a we mĩrĩ githĩ tiguo? Thĩinĩ wa Facebook na nĩ gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũmũtambũra ũrĩa mũrathiĩ na mbere na gũkĩingĩra, nĩ tondũ narĩo riũa tugaga na tũgatĩtĩrithia atĩ rĩtirĩ rĩagĩeterera mfalme kana mũthamaki. JM. Yes, Mr. Maina. Wakĩrwo atĩa kaunti ya Itang'a? Kaunti ya Itang'a gũtirĩ na ũru. Oya. Kũu no thũmbĩ na rũhuho. Andũ othe me thayũ mũno. Kaheo nĩ garathirathira. Nĩ ndĩraikarĩte hanini ngora gĩcagi hanini. No rĩu kaheo nĩ gathirathirĩte, rĩu nĩ ndĩrathiĩ. Na nĩ ndĩrona andũ me thayũ, andũ mena gĩkeno. Na ngeithi cia gĩcĩcĩng'a kuma kũrĩa Metumi. Makĩria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ a kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩnyona Mũnunga, nĩ marandũmire ngeithi nyingĩ mũno. Ndamageithia mũno. Ĩni ĩni. Kwanyu nĩ kwa macani? Gwitũ nĩ kwa macani. Kaĩ matuagwo nginya ũtukũ? He macani, eke njuge nĩ kũrokagwo tene. Tondũ niĩ nĩ ira ndĩraumaga mwena wa Gatũndũ. Na niĩ ndĩracemania na atumia kĩndũ, I think thinacara, thinacara na nuthu hau. Thinacara nĩ rũcinĩ. Cia hwainĩ. Aha, ti thinacara nĩ rũcinĩ. Mena bagiti, mena bucket ũguo makuĩte cihũrĩte ũguo. Harĩ gũtua macani thinacara nĩ rũcinĩ, nĩ ndĩ kũrakĩa. What do you mean? Ai. Eh? Kaĩ macani me wĩra mũingĩ atĩa? Ya, na reke ngwĩre nĩkĩo niĩ ta rĩu hakwa niĩ nĩ njiguaga ruo mũno ndona macani makĩrĩhwo na igoto, tondũ niĩ nĩ nduĩte macani na mbura, nĩ nyingĩrĩte macani kĩroko tene ngaumĩra na nduma. Oh. Ĩĩ, na ũmenye rĩu ta rĩu nĩ ũgũkora nĩ watua macani kuma rũcinĩ nginya thinacara, ũgacoka ũgakora ngari ĩyo ya kũgũra macani mau yoka thaa 6 cia ũtukũ. Oi. Koguo ndũngĩkoma, na ũmenye ũngĩkoma macani maku matigwo center, mũthenya ũngĩ ndũngĩendia tondũ nĩ mekũhĩa kana mahohe. Oh, Koguo ma. nĩ kĩndũ kĩ wĩra mũingĩ mũno. Nĩ wĩra. Ĩni, Na ĩni. tugaga arĩmi makaheagwo gĩtĩo, nĩ marutaga wĩra mũno. Mũrĩmi ndabatiĩ kunwo guoko. Ĩni, na nĩkĩo ndĩragĩcokia ngatho tondũ ndĩramenya aingĩ arĩa maratwĩrorera kuma kũrĩa gwitũ mararĩkia gũtwĩrorera maingĩre macani-inĩ. Oh, yeah. Tũkamatĩĩa mũno, na arĩa nĩo moĩ meaning ya kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Ona nĩguo. Na nĩ marutaga wĩra mwega tondũ nĩ tugaga Makĩria. ciakorire wachũ. Akĩrĩ guo waco mũgũnda. Ĩĩ. Ĩni. Koguo na no tũmomĩrĩrie, tũmere matigakue ngoro, nĩ tondũ tugaga ũtarĩ Nĩ mũigĩre. Kabisa. Tũingĩre ngathĩti-inĩ na mũndũ ũkwenda kwenja. Ĩĩ, nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ, mheshimiwa ũgwĩtwo Kĩbeti. Ĩĩ, Kĩbeti nĩ ndamuona wa kũrĩa Gĩtugĩ. Wa kũrĩa Gĩtugĩ. Nĩ njamba ĩtetagĩra rigiji mũno. Ũngĩgweta Kĩbeti mũno mũno, mũndũ eciragia ũhoro wa rigiji. Tũmũgeithie mũno na tũmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũroka kwĩrorera. Oya. Nĩ anjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ a kũrĩa Metumi. Yes. Ĩni, ĩni. No wega Kĩbeti wagĩũka na Kĩbeti. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo ngĩndakanatũme ngeithi ũguo. Ĩĩ, ũkĩigua Agatũma mũndũ- ngeithi na Gĩbeti. Ũgĩkũigua nĩ defender ya namba 2 nĩ ũgũkiuga. Ti mũhũtu. Eh, he is not. Ti mũhũtu ona waigua akĩĩta villager rĩ, nĩ villager wĩna Nĩ tũindo. mũndũ mũhũnu. Akĩrĩ guo. Oya. Ya. Tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ. Tũtongorie Maina. Nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, tũkwambĩrĩria na karatathi ka namba 1 na tũkene na aya marakena nĩ tondũ ndĩraigua gwĩ kũndũ kwanorio. Nĩguo. Maraigua ũhoro wĩgiĩ fat pay slips for teachers, na tũgakĩrwo atĩ thutha wa ngucanio na ndũgamano ĩrĩa arutani makoretwo menayo Nĩguo, ĩna Maina. thirikari igũrũ rĩgiĩ nyongerera ya mĩcara, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ house allowance, commuter allowance, hardship and leave allowances, kũragĩtuĩka rĩu kwambĩrĩria mweri ũngĩ. Wĩ mweri ũyũ wenana. Kĩondo kĩrĩa gĩkũingĩra mweri ũyũ wenana. Nĩ kĩembemba-inĩ. Atĩ nĩ kĩembemba-inĩ. No Maina, kaũndũ gaka karoka ge kaũndũ gatukanĩte mũno, tondũ ngathĩti ĩno, okorwo ndirahĩtia, ĩrarongoreria mĩario ĩrĩa yaririo nĩ CEO wa TSC, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Macharia. Tondũ ndĩrona ngathĩti ĩno ĩrongoreirie mĩario ya TSC, mĩario ĩrĩa aririe mũthenya wa Wednesday. Na ndeto ĩno ndĩramĩona nĩ thiĩte na mbere gũteterithio karatathi ka namba 4. Nĩguo, Maina. Na Nancy Macharia nĩ augire atĩrĩrĩ, mena birioni 13 cia gũthukĩra CBA. Hena CBA yacainanĩirwo gatagatĩ ga thirikari na arimũ, ĩretwo CBA 2021 2025. Rĩu wauga CBA, no ithuĩ tũĩ KMBA rĩu nĩ ndũ ĩno. Nĩ ta ngirimiti, nĩ ngirimiti yekanĩrĩirwo gatagatĩ ga thirikari, gatagatĩ wa thirikari na arimũ, Oya. Gũkorwo thirikari ĩkĩhingia maũndũ mau auga ma commuter allowance, ma leave, maũndũ macio mothe, na gũkorwo nginya makĩhe arimũ promotion. Na nĩ harĩ na phase ya mbere, na rĩu ya kerĩ nĩyo ĩtigarĩte. Oya. Mũndũ ũgwĩtwo Nancy Macharia nĩ augire on Wednesday atĩ nĩ mena birioni 13 cia gũkorwo makĩhingia ũhoro ũyũ, na nĩkĩo ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ hena gĩbeti rĩu, gĩbeti kĩroka kũrĩ arimũ kuma mweri ũyũ wenana. No Maina, kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gatukanĩte mũno, tondũ ũngĩthikĩrĩria mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Julius Migosi, ũrĩa nĩwe minister mwerũ wa gĩthomo, ngwĩciria wiki 2 obici thĩ ya gĩthomo, mũthenya wa ira nĩ araugire thirikari ndĩrĩ na mbia. Hau there's no money. There's no money. Na rĩu hau nĩho tugaga nĩ kwĩ- nĩ ma- nĩ- nĩ- nĩ kwaria na mĩthia ĩrĩ. Ĩni, na rĩu nĩ ndĩrona nĩ ndĩrakenio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Akelo Misori, ũrĩa nĩwe secgen wa Kupet, tondũ araugire atĩrĩrĩ, thogora nĩ maitho na kũhutia. Inyuĩ TSC, okorwo nĩ mamwe na mbeca ici mũratwĩra, okorwo nĩ mwĩharĩirie kũhingia gĩkĩ mũrauga, tũrenda tuone sign ĩyo. Na nĩ tũrenda kuona maandĩko manyu. Na Misori, mũndũ ũyũ gwĩtwo Misori arauga angĩkorwo TSC ndĩkwandĩkanĩra nao atĩ nĩma mweri ũyũ wenana ũgĩkinya mũico, mbeca icio nĩ megũkorwo mamũkĩrĩte mande me bara. Na no marathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria Jumatatũ nĩ makoimĩra. Ĩni. Na Jumatatũ nũmenye nĩyo twagĩrĩirwo gũtwara ciana citũ thukuru. Nĩguo, nĩguo. Na ndeto ĩno nĩkĩo tũrauga ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo na ihenya. Nĩguo, nĩguo. Gĩkũyũ ugaga yakĩra kahinga ti ya mwene. Na kahũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ. Nĩ makĩmĩrore. Ĩni. Na tũgakĩigua nao rĩ, okorwo nĩ TSC rĩ, na mũndũ ta minister na PS, ministry ya gĩthomo rĩ, reke tũigue makĩaria rwario rũmwe. Nĩguo, nĩguo. Na ũhoro wĩgiĩ hena ndeto ĩngĩ bado ĩkoretwo ĩkĩrehe wari mwarĩ. Nĩguo. Yegemainie na kwandĩkwo wĩra kwa arutani. Nĩguo. JSS. JSC. Nĩ JSC. Junior Secondary. Secondary. Rĩu gwatũ gũtirĩ na mbia na mbeca cia kũmarĩka. Kũratuĩkire gũtirĩ na mbia na hau kabere nĩ kũrerĩkanĩte nĩ mekwandĩkwo arimũ 20,000, no mũndũ ũgwĩtwo Mbadi ũrĩa nĩwe CS wa kĩgĩna, nĩwe ũkuaga kĩondo, orio kĩũria kĩu arauga rĩu rĩarĩ o rĩendekithia no tũtirĩ na mbeca. Oya. Na Maina, kahinda gaka tũraria rĩ, nĩ kahinda gĩthomo kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ no tingiaru mũingĩ, na ngwĩciria ĩmwe ya sector ĩrĩa ĩtoretie mũtongoria wa bũrũri kana ĩmwe ya sector ĩrĩa ĩbuthĩte na ĩkoneka gũtoria mũtongoria wa bũrũri nĩ sector ya gĩthomo, tondũ tũraria kahinda karĩa nginya mũtaratara wa university ũhotereirie arutwo na aciari. Oya. Na ũguo twoiga arutani 46,000 akũrĩa kwa JSS. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mata ũiguaga rĩngĩ S na C ĩgĩkuhanĩrĩria. JSS, Junior Secondary School. Nĩguo. Na hena concern ĩngĩ menayo Nĩguo. yegemainie na hena mbeca mararengwo cia marũni nĩ cia NSS, NSSF, na iratuĩka mbeca ici ithikoretwo ikĩnengeranwo kũrĩ ibatiĩ, no marathiĩ na mbere na gwĩtio na nĩ nenge. Gĩkĩngĩ-inĩ nĩ mararengerwo no kũrĩa ibatiĩ gũthiĩ rĩ, itirakinya. Oya. Itirakinya, Maina. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩmũrĩkwo. Ĩ, no nginya ĩmũrĩkwo, tondũ thigino ya mũndũ rĩ ndĩngĩkwo atĩ ũguo. Ningĩ rĩ, Maina rĩ, rĩmwe nĩ tuonaga arimũ ta mahĩtagia, no kaĩ kwaria ma onawe ũngĩtũra ũhenagio no haritũhe. Na arutani marutaga wĩra mũingĩ tondũ no menya Mũno. mokĩraga o rũcinĩ tene na coka. Mũno mũno mũno. We, no menya ũrĩa angĩkorwo wĩ mũrutwo no iguaga rĩmwe kwa icoka notice ga strike ũkoria nĩ kwambĩrĩrio rĩ. Kwaria ma. These people, they need to be celebrated Kwaria ma niĩ na appreciated. ndiarakaraga. Okay. Hĩndĩ itũ ndiakĩrĩ hĩndĩ ya socioni. Ya inyuĩ mwaetho thioni. Tiakĩrĩ hĩndĩ ya soci, tuonaga socio aria ũkaigua mũciari nĩ ara complain nowe, ũkaigua mũciari akiuga andũ aya matigua rĩu nĩkĩ marorania. We mwana ũkũiga rĩu Jumatatũ. Karora na ta rĩu niĩ ndĩ sister yakwa ĩtagwo Esther, tũbuatanĩte twaroranaga ũguo tũgatheka. Tũkamenya hau nĩ kidole. No inyuĩ ciana tondũ mwĩ mũciĩ ta mwĩrirĩriai gũthiĩ thukuru, tondũ ithuĩ ta rĩu niĩ rĩ ingĩenda gũcoka harĩa kabũi ndingĩhota, ingĩenda gũcoka harĩa secondary ya mũkũrũ wa Nyagathanga ndingĩhota ma. Ũguo we wĩna kanya kau wĩtungumanie, na nĩkĩo tũratetera arutani maiguithanie na ihenya na thirikari nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩthiĩ thukuru ta ũrĩa gũgĩtanyĩtwo. Tũkĩrĩrwo hau ngũririkania ndĩna thendi na ndĩna mbeca, na nĩ mbeca iria ngũkorwo gĩkũnengereria na njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũrabatara kwa thimũ yaku ũteng'ere kũrĩa hinya *317#, *317#, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1,000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩguo ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Nĩ *317#, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1,000, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia na wa kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Ĩ weekend yũke o ĩkĩagĩra o gũkĩagĩrĩra. Karatathi ka namba cigana igĩrĩ nĩ tũthiĩ ho tondũ mũthee rĩ, wĩra nĩ ũkĩambĩrĩirie wa kũmwethera gĩtĩ. Nĩguo, nĩguo. Na tũrakĩrwo atĩ rĩu nĩ ndeto ĩno nĩ yambia kwĩiga, na tũrakĩrwo atĩ a day after the opposition leader Raila Odinga gũkorwo akĩnengerana maratathi marĩa makĩbatikana, the document Nĩguo, iria Maina. ibataranĩtie nĩgetha akorwo akĩingĩra kĩhĩtahĩtano gĩa kũrĩa AU chairmanship, he has hit the ground running with his campaign. Ĩĩ, tondũ rĩu Maina rĩ, ira kũrarĩ na kĩgomano kĩa Africa kĩa Green Climate, na rĩu mũtongoria ũyũ gwĩtwo Raila Odinga arona gaka nĩko kanya karĩa kega. Ga kwambia kwĩhũrĩra marebe. Ah, na nĩ aragĩkorirwo akĩgeria kũiguithia kana kuha arĩa marekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu. Na aragĩkorwo akĩonania na akĩranĩra nĩ egũkorwo na wĩrutĩri mũnene mũno gwakinya nĩ ũhoro wa ũhoro ũyũ wa climate, atĩ nĩ akoretwo akĩona mabũrũri mangĩ mena icoka kuma nja wa Africa magĩtũmĩra Africa ũru mũno na kũmĩagagia, kũmĩrĩra ciĩranĩro itarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Akauga nĩ egũkorwo na wĩrutĩri mũnene mũno kũngĩkinya nĩ egũkũheo gĩtĩ gĩkĩ gĩa chair wa AU. Ĩ kũngĩkinya nĩ ekũheo. Kũngĩkinya nĩ ekũheo. Ĩ kũngĩkinya nĩ There is no ekũheo. given, my Ĩ, friend. Tondũ he kũndũ ndĩronete ndonete mathiĩ na mũtongoria wa bũrũri kũrĩithia ng'ombe ĩ, haha Uganda ĩ. Na rĩu ningĩ ndĩraiguire anga ningĩ Uganda anga nĩ megũ support mũndũ ũyũ wa Djibouti. Haiya. Ĩ. Ng'ombe kaĩ ciarengwo mahĩa. Ĩ ng'ombe rĩ. Na igua ciarĩ na manene. Ĩ nĩguo Maraihu ndoni maraihu. Eh? Ĩ. Tokorwo nĩ haragire ĩmwe. Atiriri, reke ithuĩ to tũkũmwendithĩria oro wega. Ithuĩ tũkũmwendithĩria No wega. ti ithuĩ tũrakĩhũra kura. Ĩ. Ithuĩ nĩ kũmwendithĩria wega. Ĩ tũkũmwendithĩria wega. Nĩgetha akĩ-exit ona akorirwo akiuga nĩ egũkorwo akĩeherera active politics. Nĩ egũkorwo akĩeherera. Ithuĩ tũmwendithĩria wega athiĩ kũrĩa AU. Ĩ, athiĩ AU. No mainona nĩ tũkũmwendithĩria wega. No kwahota gũtendera tondũ ona mabũrũri ma, especially mabũrũri ma Islamic, nĩ ndĩrona ta megũ support mũndũ ũcio wa Djibouti. Na ndũgakĩriganĩrwo nginya he mũkenya ũrathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia bid yake. Ĩ akiuga atĩ we nĩendaga gĩtĩ gĩkĩ na ndoririo. Aya. Ĩ atĩ ndonire advert, koguo Aya. akiuga atĩ gũtiarũmĩrĩirwo mũtaratara wa waragania. Ĩ, reke ciambe ciumbũrane. Ĩ nĩ ciũmbũrane. No tũgũ ithuĩ no ritho tũkũmahe. Na iria maria tũgoka tũkauga. Ona mweri ũrĩ nja rĩ. Ĩni. Nĩ wĩroragĩrwo. Kabisa. Ĩni. Tũrũge karatathi ka namba 3. Tũtware ho. Karatathi ka namba 3 kararia ũhoro wĩgiĩ njamba igĩrĩ irethanwo nacio nĩ tondũ wa kũra gwa ciringi kana nĩ tondũ wa ũici wa birioni 4. Na tũgakĩrwo kwĩna andũ erĩ haha ndĩrona hena mũndũ wetwo Ambrose. Ambrose nĩ agĩa na ngumo mũno kũrĩa mwena wa Singishu. Mũno kwanja. Rĩu Ambrose na nĩ ũkũririkana mũtĩtũ ũcio Ambrose. Ĩ wega biũ. Ambrose rĩ, arakuruhanio na kũra kwa 2.4 billion. Billion. Belonging to hundred of investors kana Nĩguo. aigithia magana maingĩ. Na tuoka ũguo tũgakora mũndũ ũgwĩtwo Maciri nake rĩ. Ĩ kana Kimani. Ĩ Kimani. Ona nake nĩ arakuruhanio na kũra kwa mbia cia kũrĩa kwa Equity 1.6 billion. Billion. Rĩu andũ aya erĩ rĩ nĩ marethanwo nao. Tondũ gwathire atĩrĩrĩ Maina. Ta rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Kimani rĩ, igoti rĩkĩmũrekereria na bond ya ya kĩndũ gĩgwĩtwo 500,000. Rĩamũhe bond ya 500,000 rĩ, akĩrwo no kĩrĩa ũrĩkaga rĩ, nĩ ũrĩribotaga obici ya DCI maita merĩ harĩ wiki. No nayo obici ya ODPP kana ya ũthuthuria ĩkĩrwo igoti atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta andũ a gwĩka ũthuthuria rĩ, tũtiganĩtie gwĩka ũthuthuria mũiganu. Tũngĩhoya tũhe thikũ cigana ũna Mĩrongo ĩ. ĩrĩ na ĩmwe. 21 tũthiĩ na mbere gũthuthuria Kimani. Kimani. No narĩo igoti rĩ rĩtigana kũigua rũgano rũu. Abana. Koguo rĩu mũndũ gwĩtwo Kimani arekererio rĩ, aheo bondi ĩno ya 500,000 rĩ, angĩekire mathabu akĩona mwahe bondi ya 500,000. Matano. Ndĩna ngukumia 1.6 billion. You know, Hau atakĩrĩ wĩra. Rĩu Kimani ndaronekana. No kũringana na wakiri wake Ndegwa Njirũ. Nĩguo nĩ tũkũmũmenya biũ. Agatĩtĩrithia harĩa akoiga atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mũnyitĩte mĩgwate Kimani. Nĩguo arauga. Na akoria igoti rĩrute watho kũrĩ igoti nĩgetha thirikari yathwo ĩmũtware igoti. Nĩguo nĩguo. Na rĩu nĩ hakĩrĩ nake ũyũ ũngĩ ũragĩtwo Ambrose Makech. Ambrose. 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 Ambrose nĩ agĩa na ngumo ta ndegwa andũ Eldoret. Wega biũ. Atĩ nĩ kũigithia. Atĩ nĩ kũigithia. Cigaciara gũciara. Ndũtige. Ndagĩtũmagĩra ngumo ya kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo forex. Na nĩ mũno. Andũ acirika twara. Mĩhuko mĩangi. Kumbe nĩ irathiĩ kũndũ itagacoka. Rĩu nake Ambrose nĩ akĩheirwo bond ya mirioni 1, nake ona ndake ndaronekana. Onake nĩ aranyuire, nĩ arorire. Nĩ arorire. Ĩĩ, ndaramenyekana kũrĩa Ndaramenyekana arĩ. Kũrĩa arĩ. Ĩĩ. Wa nĩ cia Ambrose na I don't know. Ambrose. Kũrĩa Eldoret rĩ, matetete marĩrĩte. Hena no menya ũngĩ nĩ cia kĩama. Ũngĩ athire agĩkua rũni. Ĩyo na rũni ma. Atĩ onjorithie. He mũndũ ndaneire nderire ndirĩ ndĩ mũharu, akĩhe ngiri, ĩgĩcoka cia igĩrĩ. Rĩu no ũcio nĩ amenyire tondũ nĩ ahĩkire kũnjĩra, "Mũrata wa mwathani, no korwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ gũkua gakua, tondũ nĩ aciara rĩ." Ĩĩ, tokorwo hĩndĩ nĩakũharĩrĩirie. Koguo rĩ, ici njũka narua. Ithiraga narua. Na nĩ wega tondũ kwĩrĩrwo nakuo, twerwo ti kũnengerwo. Mũndũ nĩ wega agathimaga ndeto hĩndĩ ĩrĩa ciamũkora. Na thenye inyuĩ mwĩ thukuru nĩ inyuĩ mũratwĩra, if the deal is too good, think twice. Thank you. Ĩni. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi ka namba 5. Karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ nĩ njoherera. Ĩĩ, nĩ njoherera. Turerwa bunge they have uncovered a scheme involving civil servants, arĩa aruti wĩra a thirikari. Tũmetaga thirikari kana wabici cia mũingĩ? A mũingĩ, nĩ aruti wĩra a mũingĩ. Nĩ aruti wĩra a mũingĩ, atĩ makoretwo makĩiya a Kenya, taxpayers. Githĩ ti a Kenya? Nĩ a Kenya. Wanjikũ ũyũ tũraria nake. Ĩĩ, nĩ ũcio tũnga ũraumĩria macani thinacara. Thinacara cia hwainĩ, Ngai wa matui. Atĩrĩrĩ, through misuse of daily subsistence allowances and imprest payments. Ĩni, ndeto ĩno ĩrahithũririo thĩinĩ wa bunge, komiti ĩrĩa ĩchĩagwo nĩ mũmbunge wa Butere, na kaũndũ gaka karahanĩka Tindi Mwale. Kaũndũ gaka karahanĩka atĩrĩrĩ, Maina, ũgakora ta rĩu thĩinĩ wa aruti aya twauga aruti wĩra a mũingĩ rĩ, makeigĩrĩra njoherera hatarĩ. Ũgakora mũruti wĩra wa mũingĩ thĩinĩ wa wiki ĩmwe thikũ ciake nĩ ciakĩra 7, ũgakora nginya matukũ hatarĩ nĩ arĩha mbia, atĩ tuge thĩinĩ wa wiki ĩna thikũ 7, ũgakora arerĩha atĩ nĩ aumagarire thikũ 9 thĩinĩ wa wiki. Ũguo nĩguo ũndũ Thikũ 9? Thikũ 9 thĩinĩ wa wiki. Ũkai Yani mũndũ. nĩ kuongerera marongerera mathaa. Ĩ wa mũingĩ ũraga karimũ ĩ. Tondũ auditor general, mũndũ gwĩtwo Nancy Gathũngũ rĩ, aratarĩ arata riboti yake ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ matarĩ realistic, maũndũ matangĩhoteka, atĩ ta rĩu nĩ tũĩ wega mathaa fulani ndwarĩ wĩra, no we nĩ ũratara nĩ waumagarĩte, tondũ imprest nĩ marĩhi marĩa mũndũ arĩhagwo hĩndĩ ĩrĩa aumagara na nja. No nĩ tũĩ wega ndwarĩ wĩra. Ĩĩ, No ndwathiĩte. Ndwathiĩte wĩra, no ũkeĩkĩrĩra mbia cia mũingĩ. Ĩĩ. Na nĩyo twĩraga niĩ nĩ nginya ira no ndĩramaririkanirie atĩ cia werere itigunaga. Na inoragia mwena ũmwe mũndũ nĩ Na to mwena nĩ ĩmwe. Mũndũ nĩ tũrĩ na aremetwo nĩ gũikara thĩ. Ĩĩ, tondũ tũronagie nĩkĩ mũndũ ũyũ ahana tena ngoroba. Kumbe nĩ cia werere. You eat weleles. Okay, no nĩ tũkwenda makinya ma naihenya mũno kinyũkio, na nĩ tũkwenda seriousness kũrĩa thĩinĩ wa thirikari, na nĩgetha tũgerie kũhonokia ciringi ya Wanjikũ. Ĩĩ, ni tondũ ta rĩu rĩ, kĩrĩa kĩrarongoragĩrio ira rĩ, nĩ department ĩmwe ya kũrĩa kwa Marine, na department ĩyo ĩmwe tu nĩ kũratuĩka mirioni 28. Iguai mai. Na nĩ ka department kamwe Kai, tu. Jehova, milioni 28. Itingĩhota gũtarĩrĩka. Ah, nĩ ũru. Nĩ ũndũ wĩ ruo. Nĩ gĩconoko. Nĩ ũndũ wĩ ruo. Mount Kenya nĩ kĩna inyuĩ na ndĩraigua mũtarahurũka. Karatathi ka namba 6, ndĩraigua atĩ nditimũrano ya kĩũteti na ngayũkano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanio gatagatĩ ka President William Ruto na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. Kũratuĩka atĩ nditimũrano ĩyo kana mwanya ũcio ũroneka gũthiĩ na mbere na kũneneha makĩria, atongoria matiganĩte magĩkiuga kwĩna mũbango wa gũtwarithia na mbere differences, kana njatũkano. Njatũkano thĩinĩ wa thirikari. Akĩrĩ guo. Ĩmwe ĩratongorio nĩ Kĩmani, ĩ nĩ Mwangi Kĩũnjũ. Nĩ Mwangi Kĩũnjũri. Ah, thutha wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kũingĩra thirikari-inĩ, nĩ tuonire mũndũ gwĩtwo Mwangi Kĩũnjũri ũyũ ũrerwo nĩ aratongoria mwahũri ũngĩ, akiumĩra ena ũcamba na ũmĩrĩru mũnene mũno, akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ Mũndũ ũrĩ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkorwo arehetwo thirikari-inĩ nĩ ithuĩ twatũma, atĩ tondũ tũrakinyire handũ tũragĩra mũtongoria wa bũrũri kĩene, tũrakinya handũ tũrahana ta tũkwĩiga kando twĩ ta Mount Kenya. Na rĩu nĩguo ngathĩti ĩragĩtarĩria ĩkauga atĩrĩrĩ, Mount Kenya nĩ kũhanĩke nĩ kũgĩte na kĩmwatũka kĩu, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria onake nĩ akoretwo akĩonekana kwaria tũmĩario twa ũking twa ũkings kĩrĩa Kingpin. Kingpini. Mũtongoria wa kĩrĩma nganũ nganũ. No nĩ tũrakĩonire mũthenya ũngĩ magĩshare platform na deputy president, na deputy president aramwĩra, "We horera." Ĩĩ, na nake Kuria aroneka gũkorwo acenjetie mũno. Nĩ ahorerete mũno. Ametulia tuli. Nĩ ahorerete mũno. Ona nĩ ndĩraigua akĩgweta nginya tũ verse twa Bible. Nĩ araria ahoreire mũno. Nĩarakuoti mũno. Ĩĩ, nĩ arakuoti mũno. Ĩĩ, nĩ arahore nĩ maigu nĩ tũtige kuona njatũkano ĩyo nene mwena wa kĩrĩma. Nĩguo. Kĩrĩa kũnyitana rĩ, ita rĩtarĩ ndundu rĩ, Ũya. rĩhotagwo na njũgũma ĩmwe. Ũcio. Ũguo nĩ wega andũ manyitane. Na niĩ hakwa rĩ, ndĩta woni wakwa, ndĩta JM rĩ, ndirĩ ndakenio nĩ ũndũ nĩ andũ arĩa mageragia gũthima na icoka na deputy president, tondũ deputy president nĩwe mũndũ ũrĩa mũnene mũno kĩrĩma gĩsiasa, na kũngĩkinya handũ agĩrwo kĩene thĩinĩ wa thirikari, ona president ndangĩmũhe gĩtĩo, ona arĩa angĩ matingĩmũhe gĩtĩo. No andũ a Mount Kenya mangĩnyitana, ai, gĩtĩo no kĩonekane. No kĩoneke. Njoho nake nĩ kĩ marorania? Njoho rĩ, karatathi ka namba 8. Ndĩrona kwĩna gĩkundi gĩthiĩte igoti na kĩraregana na appointment ya Njoho eta minister wa blue economy and maritime affairs. Affairs. Na kũragĩtuĩka igoti nene nĩ rĩrakorirwo rĩgĩthikĩrĩria ndeto ĩno kũrĩa Mambatha, na rĩu cira ũrakĩrarĩrĩrio tarĩki 17 mweri wa 10. Nĩguo gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩthiĩte igoti-inĩ na gĩgatetia kwamũrwo kwa Njoho eta minister. Wa mbere makiuga gĩthomo gĩake kana ũkinyanĩru wa maratathi make nĩ ũrĩ ciũria nyingĩ mũno. Na magakiuga bado hĩndĩ minister ũrĩa warĩ minister wa interior, mũndũ gwĩtwo George Saitoti, nĩ akuruhanirie kana akĩorota Njoho na akiuga mũndũ ũyũ nĩ mwendia kana nĩ aingĩranagia na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Ĩ Oya. Ĩ, ndawa cia kũrebia. Ĩ. Ĩ, nĩ ngathĩti ĩrauga. Nĩ ngathĩti ti Na nĩ ma George Saitoti nĩ amũgwetire na akiuga atĩrĩrĩ, "Njoho, we he tũindo wendagia tũtarĩ twega." Oya. Ĩ, atĩ nĩ wendagia kĩraikũ. Na rĩu ngurubu ĩno Kĩnungaga mũno. Ngurubu ĩno ĩgakiuga atĩrĩrĩ, atĩ nginya nĩ ĩrakururia nginya speaker wa National Assembly ũhoro-inĩ ũyũ, tondũ nĩ yamwandĩkĩire marũa, nĩ yamwandĩkĩire memorandum na ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩ Njoho akĩgwetwo, "Mũndũ ũyũ ndũgetĩkĩre ahĩtũkio, tondũ ithuĩ twĩna nganja nake." Koguo rĩu nĩ ũhoro ũgĩetereire kuonekana ũrĩa ũgũtuo, tuone nĩ atĩa. Haya, ke tũgĩetere tũigue ũgũthiĩ atĩa. Hena ndeto ndona ya ngua ta mbathi. Karatathi ka namba 4, 14. 14. Mathaa makwa mathiĩte ĩ. Ndĩna ndagĩka 4, 7, Jehova. Karatathi ka namba 4 rĩ, tũrerwo hena mũkawa ũmwe wĩ kũrĩa mwena wa Kilimani. Ĩ kabe ĩmwe harĩa Ĩho. Kilimani. Na ĩrĩa ĩrahũthĩra roboti gũtungatĩra customers. Nĩguo. Tũgathiĩ rĩ tuone. There are some things that we need to eat. Ĩni tũrabatara tũthiĩ. Atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa yahingũrirwo Juni 16 rĩ, Yahingũrirwo Fathers Day. Ĩ, hĩndĩ ya Fathers Day. Nĩ robot iraruta wĩra, ira instructions. Karoboti nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi matareka Matarakagucia na ihenya. Ĩĩ, karoboti nĩ ta mũndũ, no rĩu we ndarĩ na meigwi, ndarĩ na kĩ, no rĩu nĩ aprogramĩtwo. Nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga programming thĩinĩ tarĩa rĩu twĩkĩte computer science, ĩgagagĩprogramwo atĩ rĩu nĩ ũrageta ũgakera, "Niĩ ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna." Gagathiĩ na gagakũrehera. Ĩĩ, nĩ atĩa? Na rĩu ka robot gatũmagĩra nyamũ ciĩtagwo sensors maina. Ehe. Gaprogramagwo gagacoka gagekĩrwo sensors. Ta rĩu sensor no ĩkorwo ĩkĩrĩtwo ũũ atĩ nĩ ĩrona ĩthiĩte gũkinya kona-inĩ, ĩkeherera kona. He sensor isensaga ũtheri, he sensor isensa Kũringana na ũrĩa ũramĩ program, we wĩ ta mũndũ ũrĩa ũramĩthondeka. Na robot nĩ itũmagĩrwo nginya makambuni-inĩ gũpack indo. Koguo itinogaga. Ithe ndoga nĩ kĩrĩa. Ndinogaga, ndinogaga. Nĩ macini ndĩnogaga. Ĩno nĩ kwa nĩ kũruta indo cia mũhĩndĩ. Roria ũtukũ mũgima. Okorwo ti nditũ no ĩrute. Nĩ tũthiĩre ngathĩti ya Daily Nation. Ai, ai, ai. Ĩĩ, na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩ haha thĩinĩ wa Daily Nation. Kambuni ĩno rĩ, yonire ũkandarathi ũguo na njĩra ya email. Na to kandarathi hũthũ. Nti kandarathi hũthũ tũrerwo nĩ kambuni nĩ kandarathi ya kuma birioni 1 Billion. Cia tenda kanda kandarathi ya edible oil. Ehe, ĩĩ, atĩ rĩu kambuni ĩno rĩ, yatũmĩirwo ka email. Imagine. Atĩ hena gatenda na ke nĩguo nginya haha. Yakwa itathindaga we at willkehumo@gmail.com, just send me something where. Rĩu ngwĩciria haha nĩho heragwo atĩrĩrĩ, you should know people, atĩ tondũ rĩu mũndũ ũyũ ũrapire thĩinĩ wa Senate, rĩu director wa kambuni ĩno rĩ, atĩ aikĩirio ka email akĩrwo ndũkĩgerie gaka. Imagine. Na rĩu ona kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũyũ orio ciũria ici nĩ kamĩtĩ ĩno ya Senate, mũndũ ũyũ kambuni yake ndĩrĩ yaruta, ndĩrĩ yeka tender ĩkonainie na ũndũ ta ũyũ. Mũndũ ũyũ ndekire application o yothe. Mũndũ ũyũ kũhĩtia mũno ndetirio certification Oi, cia kuonania kana kambuni yake nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro cia kũruta wĩra ũyũ. Cia gũtũrehera maguta ma Akĩrĩ guo. Tũrĩe. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa maina ũra apply for a tender rĩ, tondũ ndanakĩgeria tũndũ tũu hanini no niĩ ndirĩ ndaikĩrio na email rĩ, nĩ wĩtagio certification. Atĩ ta rĩu okorwo ũrenda gwaka bara rĩ, wĩna certification cia construction, tũmaũndũ ta tũu. No mũndũ ũyũ rĩ, ena mũnyaka ĩ. Tondũ ningĩ it was not advertised, Eh, but it we was learned of the opportunity from one of the officers kuma kũrĩa kwa KNTC. Rĩu maina Kaĩ ithuĩ tũmenyaga ũi. Anga we have a long way to go kana nĩ kĩ? Na rĩu tũkĩrire tene. Kaĩ ithuĩ tũngĩraga handũ ha gũthiĩ gwetha andũ tũgoka gwetha ngathĩti. Okay, o hau karatathi-inĩ ka namba 1, tũikũrũke harĩa ngurumo kana mũhuro kidogo. Ĩ harĩa kĩanda. Mararia ũhoro wĩgiĩ Ruto get entry into Raila's base. Ĩni ĩni. Atĩrĩrĩ, nĩ akwambia icera. Ai, atonyete biũ. Ĩ, atĩrĩrĩ, tũrerwo nĩ aramake inroads in Azimio la Umoja One Kenya coalition leaders Raila Odinga's bastion. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ arainapĩte ũguo abangĩte mĩcemanio Kĩhĩri kũrĩa Migori, Homa Bay, Siaya na Gĩthumo from Wednesday next week. Ah, maina ataramu na njũhĩga cia gĩũteti, hĩndĩ ĩrĩa Ruto arehire andũ aya a Raila thirikari-inĩ, Oh, yeah. nĩ gwatuĩkire nĩ gĩtama gĩa 27 ararĩra. Kĩrarĩrwo. Na rĩu ngwĩciria rĩu arenda acere kuma Wednesday nĩgetha one atĩrĩrĩ, kuma ndahe ao pio wĩra rĩ, ground yakwa kũrĩa ĩhana atĩa. Atĩa na mũthee nĩ arathiĩ AU. Nĩ arathiĩ AU kuma nĩ hete aya wĩra, mũthee nake nĩ ndĩramũbanga namna hii namna hii namna hii. Kũrĩa gũikaire atĩa? Rĩu rĩ, Na toyo bro ĩragĩtwo broad based. Nĩ BBG. Ĩ, nĩ BBG. Nĩ agĩthiĩ he mũkaming ya Mbadi na mũndũ ũgwĩtwo Opio. Ai, tũtige nao, nĩ tũthiĩ ĩno ya arutani, ya arutwo. Students ordered to register for SHIF before schools reopen on Monday. SHIF rĩ, ti ĩno tũrauma NHIF? Akĩrĩ guo. Rĩu ciana irerirwo before cireportete back to school ciambe iregister na SHIF na makĩnyitithania na aciari ao. Kĩũria kĩnene maina, arutwo aya nĩ moĩ SHIF nĩ kĩ? Guo ndĩrarigwo na mĩrĩrĩ yario nĩ education principal secretary Belio Kipsang, nĩwe arakorirwo akiuga atĩ arutwo they are required to register as dependent of their parent in the new scheme. Reke tũkiuge, tũmĩhe benefit of doubt, twĩtĩkie nĩ kũruta wĩra, tondũ niĩ kũringana na niĩ thirikari nĩ ĩrateng'erera maũndũ. Oh, yeah. Ĩkameka ũguo hĩaiyũ hĩaiyũ kũhunyĩrĩra. Na rĩu kĩndũ ta gĩkĩ gĩa SHIF rĩ, nĩ kĩndũ gĩbatiĩ kũrorwo mũno, tondũ maina tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũrutwo. Oh, yeah. Hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo egũkorwo e cukuru rĩ, ahithũkĩrwo nĩ mwĩrĩ, tondũ ti mũndũ wendaga na ti mũndũ ũbangaga rĩ, nyamũ ĩno nĩ ĩrĩmũteithagia. Oh, yeah. Nĩ tũkwenda ndeto ĩno, nĩ ndeto tũkũbatara. Nĩ gũbatara ĩrorwo mũno. Ĩhũrwo kabirũ, ĩnyorothwo wega, tũmenye nĩ kĩĩ Na kĩrathiĩ ũhoro na wa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Oh, yeah. Wĩna mageca maingĩ mũno Maina. Itibatiĩ kũringwo itherũ. Itibatiĩ kũringwo itherũ. Okay, tũinĩkĩrĩrie na The Standard. The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ a boom for teachers and strike threat. Na tũgakĩriganio ndeto ĩrĩa twakĩaria Nĩguo no nĩ Maina. mekuongererwo nyongerera ya mĩcara. Salary increment of up to 2750 a month. In addition to increased allowances Ehe. thĩinĩ wa second phase ya agreement ĩrĩa makwĩrwo magĩkanĩra na thirikari. Nĩguo nĩguo. Nĩ ndeto twakorwo tũgĩkĩhutia kidogo. Nĩguo Maina. Na rĩu tũkĩhoke ti kũhenio marahenio. Tondũ toguo tauga Secgen wa Kuppet nĩ araugire nĩ mũkoretwo mũgĩtwĩrĩra maũndũ maingĩ mũno no hakinya nĩ kũhingia thĩna ũkauma. Hau nĩho thĩna ũraumĩra. Oh, yeah. Koguo reke twĩhoke arimũ matigũkuo tondũ hĩndĩ ĩrĩa kweheria mũndũ mũgima ti wega by Nĩ the way. ũru mũno. Nĩ ũru mũno. Na mũndũ ũrĩa agũthomithĩria mwana. Imagine mũndũ ekĩte mathabu mũico wa mweri nĩ ndĩrongererekerwo 6000 coke gĩkinya gũtirĩ kĩndũ. It's too bad. Oh, yeah. Tũinĩkĩrĩrie. Ah, thengio mũno Maina, ndakena mũno nĩ kũnjĩta haha. Karibu sana. Njokerie Zack na Chamo ngatho na njokerie arĩa othe matwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩmere mũndũ ndagakue ngoro, ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Oh, yeah. Ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana. Ngai wa mũthĩni Oh, yeah. ũcio ũrokaga macani-inĩ kahũa-inĩ na ime no arĩũka. Oh, yeah. Mũthenya wa rũciũ ngakorwo kũrĩa Ikũmbĩ. Ikũmbĩ nĩ rĩaũ? Ikũmbĩ, Ikũmbĩ nĩ harĩa kũrĩa Kĩgumo. Ngakorwo na mbeũ njĩthĩ kũu a kanitha itũ ya ICCNS, tũgakorwo na games cia region. Ngĩendithĩria arĩa tũgakorwo nao mũthenya mwega na nyendithĩria arĩa othe matwĩrorera o rĩngĩ mũthenya mũrathime. Oh, yeah. Na Ngai amagitĩre na amatongorie. Thank you. Ĩni ĩni. Na ithuĩ twagĩkena nĩ gũkuona. Asante tuonane sana. Kiumia gĩũkĩte kwa hinya wa nyene. Ĩni ĩni. Ũcio ĩtagwo JM na thengio nĩ tondũ wa mahinda macio na nyongerera hau akorwo akĩaria njuge nani nginya gũtirĩ mũnini mũkĩa ũguo ũkĩharĩrĩria kumagara mbotige kũrora maimwo amborore mĩeke ĩrĩa mwathani akũnengereria na nĩgetha tũkĩarĩra mũthenya tũkorwo tũrĩ very positive ndiona mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria kũhihinya star 317 hash, star 317 hash, wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box ũkuona nĩ ithano hau, cagũra ĩmwe kana ũcagũre ĩmwe. No ũcagũre ĩmwe kana ũcagũre ĩmwe. Na no wĩhotanĩre nginya ciringi 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box ũcagũre ĩmwe harĩ icio ithano na nĩgetha tũgĩcokereria no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500,000. Buffy K thĩinĩ wa studio DJ akorwo akĩorera kuma hau na nĩgetha nani ngĩikĩrio hanini tũcokererie na ndereti thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ngai njega.